Ũgima wa mwĩrĩ ũkĩreherwo nĩ CIC Insurance Group. Muthikiriria, itikira nigetha tunyitane kahinda-inĩ gaka tuthie na mbere na kumenya na gutauka ciĩgiĩ ũgima mwega witũ wa mwĩrĩ, ũrĩa ngwĩraga nĩ kĩrathimo na nĩ ũtonga. Na rĩu ningĩ twĩna gĩkeno makĩria hamu nĩ tũnyitĩtwo njara nĩ CIC Insurance Group. Na rĩu ũguo rĩ, CIC Insurance Group nĩ marakwĩra atĩrĩrĩ, mena kĩndũ gĩtagwo Money Market Fund. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa wĩna mbeca ciaku wĩigĩte, no ciringi ĩno ndĩrarehe ĩngĩ na ĩngĩ kana ĩgaciara, ĩtĩkĩra ciringi ĩno yaku wĩigĩire handũ ĩtuĩke ciringi ya nga kũgerera CIC Money Market Fund. Na wĩna mũigana nginya ta igue wa mbeca nini ta ciringi 5,000 na ciĩ thĩinĩ wa thimũ yaku, kĩrĩa ũgwĩka, ĩtĩkĩra ciciarane. Koguo rĩ, ciringi 5,000 igagũciarĩra mbeca makĩria, na ti kuga atĩ 5,000 nĩguo mũigana tu, aca, no wongerere kũringana na ũhoti waku. Ũgũthiĩ thĩinĩ wa Google Play Store thĩinĩ wa thimũ yaku, ũ download CIC Invest app kana ũtũme kiugo MMF kũrĩ 22471 oro rĩu. CIC Insurance Group, we keep our word. Na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Dr. Stephen Kairu, ũrĩa nĩ gastroenterologist na akoragwo mũtaratara-inĩ kana panel-inĩ ya arigitani arĩa makoragwo rungu rwa CIC Insurance Group. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũkũrora ũhoro wĩgiĩ H pylori. Dr. Kairu, akorwo gwĩ kĩũria itaonaga thikĩrĩria magĩtiga hĩndĩ ciothe twahutia ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ ya nda, nĩ H pylori. Hau nĩ ndetĩkania nawe, na ĩgwetagwo mũno tondũ ĩkoragwo nda citũ ithuothe, hakuhĩ 90% andũ othe H pylori ikaraga nda, na ĩingĩraga nda hĩndĩ ĩrĩa twaciarwo, waciarwo mĩaka 5, mĩaka 10, hakuhĩ andũ othe ĩkorwo ĩingĩrĩte nda na ĩgatũra hau. Ona maita maingĩ ndĩrĩ ũndũ ĩkaga, na nĩkĩo mahĩtia mokaga, tondũ mũndũ athiaga thimwo H pylori. Koguo andũ aingĩ makamĩgwetaga tondũ manathondekwo H pylori tondũ ena mũrimũ ũngĩ na ti kĩronda. Rĩu kĩrĩa kĩ bata nĩ atĩ nĩ yacokire gĩthomo, ĩkĩoneka atĩ nĩ ĩtũmaga andũ anini mũno mena H pylori magĩe na ulcers cia nda. Na hau nĩho ũhoro wokire ũgĩtuĩka atĩ kĩhonia kĩa ulcers nĩ kĩoneka, tondũ nĩ kĩamenyeka nĩ bacteria. Ũririkane tene bacteria ĩno ĩtanamenyeka rĩ, mũndũ wĩna ulcers oragio, eciragio nĩ meciria, nĩ kĩragũthumbũra mũtwe kana nĩ irio, nĩkĩ ũrarĩa kĩrarehe ulcers. Gwĩcoka gũkĩmenyeka ti meciria, ti kwaga toro, ti irio irarehe ulcers, nĩ bacteria ĩtagwo H pylori ĩkarehe ulcers kũrĩ andũ amwe. Gĩtũmi kĩa ulcers ciũke kĩamenyeka nĩkĩo nĩ H pylori, na nĩkĩo yatũmire andũ makene makĩmenya kĩronda kĩa nda nĩkĩo na kĩhonia. Rĩu ndakĩgweta hau tũkĩrĩkia ũhoro wa H pylori, atĩ wega wayo nĩ yamenyekire ĩhonagia ironda, no nĩ yarehire thĩna ũmwe. Mũndũ agĩenda kuga thĩna tondũ andũ othe mena mĩrimũ ĩngĩ, kana nĩ cancer kana nĩ IBS, mathimagwo kĩoro. To mũhaka ĩkĩoneke tondũ ĩkoragwo na hakuhĩ andũ othe. Hau nĩho thĩna ũkagĩra, tondũ andũ othe mathondekagwo H pylori onakorwo ena mĩrimũ ĩtarĩ na kĩronda kĩa nda. Kabakteria gaka kaumaga kũ? Kabakteria gaka rĩ, nĩ kĩũria kĩega. Tugaga tuthiaga tukona atĩ system itũ ya digestion nĩ nda na mara-inĩ, gũkorwo na bacteria ciũrĩte kũu na cingĩraga nda citũ hĩndĩ ĩrĩa twaciarwo. Ona ĩno no ĩmwe ĩingĩraga nda citũ hamwe na bacteria ingĩ ikoragwo mũno mara-inĩ marĩa manene. Ikoragwo kwĩna bacteria nyingĩ mũno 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 mũno, trillions cikaraga kũu. Ona H pylori no ĩmwe yacio cingĩraga nda. Rĩu nayo ĩgatuĩka ĩingĩraga stomach na duodenum. Rĩu hau nĩho ĩingĩraga hamwe na bacteria iria ingĩ ciothe ciũrĩte mara-inĩ. Okay, nĩ atĩa hihi ta rĩngĩ mũrigitaga? Tondũ maita maingĩ nĩ tũiguaga mũndũ akiuga ona kana magatũhe complaints makwĩra, "Wambui, niĩ thiĩte thibitarĩ na hetwo kits makĩria ma maita matatũ, nginya rĩu nĩ nogire." Nĩ guokire gwĩka gĩthimi kĩa raithi, ĩthimagwo kĩoro. Kĩndũ gĩgũthimwo kĩoro nĩ raithi, tondũ no gĩkĩoro ũgĩtio gĩthimwo na ĩkoneka ĩho. Gĩthimi kĩrĩa kĩngĩ rĩu nĩ kĩrĩa endoscopy. Mũndũ akinyĩte hau ĩkwo endoscopy, nĩ ĩrutagwo specimen ĩkarorwo H pylori. No nĩ waigua mũndũ angĩkorwo nĩ ĩkuonekana kĩoro, ndũngĩtinda ũgĩthiĩ endoscopy. Koguo nĩ kĩoro gĩthimagwo. Endoscopy no nga ndagĩtarĩ angĩkorwo no gwĩkaga endoscopy no amĩrore, tondũ akiuma na gĩtũmi gĩa gwĩka endoscopy. Koguo hatirĩ ndawa atĩ haca iria tũngiuga ici nĩcio cikũrigita H pylori? Nĩ kũrĩ icio ciĩtagwo kit. Mathire magĩthondeka ndawa, kambuni nyingĩ igĩtonga igĩthondeka kits, na kit nĩ combination ya ndawa ithatũ ya mbere, kit ya mbere ithatũ hamwe igatukanio na ikĩmenyeka nĩ cieheragia H pylori. Tondũ ĩheagwo andũ othe rĩ, ĩgagĩtuĩka resistant, magĩthondeka ndawa inya. nda nĩguo ĩgĩe na hinya makĩria, nĩguo ĩtige gũtuĩka resistant. Koguo combination yokire na ĩtũraga kuo. Nĩkĩo ndagĩtarĩ maingĩ, mũndũ anegena nĩ nda H pylori positive, nĩ ũndũ Ũkaheo kit ũkaheo ĩyo. kit. Nĩkĩo ĩnyuagwo mũno nĩ andũ aingĩ. No hena Nginya ĩkamenyeka. Kĩhonia sahihi atĩ tondũ nĩ aranyua kit ya mbere, kit ya kerĩ, anga ya kaigana, na ũrĩa matindaga magĩcokerithia atĩ anyua kit nĩ kuga mũrimũ nĩ wathira kana nĩ kũhoreria, but then ũgacoka gũkĩra rĩngĩ. We ũngĩhũthĩra ndawa tarĩu itanatuĩka resistant rĩ, ũrĩa ciathondeketwo wamĩeheria na ndawa icio, combination ĩtagwo kit, yehera nĩ yehera na ndĩcokaga rĩngĩ. Ngatho, Dr Stephen Kairo, na nĩ ũhoro wĩgemaine na ũgima mwega wa mwĩrĩ ũrĩa tugaga nĩ kĩrathimo. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi. Ũgima wa mwĩrĩ wareherwo nĩ CIC Insurance Group. Wĩna CIC Money Market Fund nĩ tũragũteithĩrĩria ũkũrie mbeca ciaku nĩguo ũhote gũkinyanĩria matanya maku ma kĩmbeca. No wambĩrĩrie kũigithia kwambĩrĩria ciringi 5,000, na no wongerere mbeca o rĩrĩa ũngĩenda wona mbeca ingĩ. Download CIC Invest app kana ũtũme kiugo MMF kũrĩ 22471 o rĩu. CIC Insurance Group, we keep our word.